Arutwo 48,174 nĩo megwatĩire grade ya E kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku ũkĩringithania na arutwo 30,822 mwaka wa 2022. Kuongerereka kwa namba ĩno gũgĩtumũra ciũria na gũcũngĩrĩria Ministry ya Gĩthomo kwambĩrĩria ũthuthuria. 6 county commissioners Nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa ũthuthuria ũyũ ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere, Ministry ya Gĩthomo ĩkoretwo ĩgĩtabania cikaro na maabithaa a gĩthomo thĩinĩ wa county, maabithaa kuma Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ, oro ũndũ ũmwe na maabithaa a kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC. Mwandĩki MUKARU Ministry-inĩ ya Gĩthomo BELIO KIPSANG agĩtongoria gĩikaro gĩkĩ kaunti-inĩ ya MOMBASA. We need to understand and to be able to check adequately cases of children whose code is, there were 48,000 of them, which constituted almost 5% of our children. KIPSANG augĩte maabithaa aya nĩ mahetwo mwerekera wa makinya marĩa mabatie gũtacũkia, akiuga no mũhaka kũgĩe na kĩhonia kuona thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno kũgacĩrithia gĩthomo bũrũri-inĩ. This team have adequately been guided on what needs to be done so that we can go deep into addressing that particular challenge, because that's a huge wastage that must be addressed and dealt with adequately so that more of our kids are able to transition going into the future, into the next level of being productive to the society and productive to our country. Ministry ya Gĩthomo yugĩte kwambĩrĩria tamu ĩno, maabithaa a gĩthomo ro ũndũ ũmwe na maabithaa kuma kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani nĩ marĩthiũrũrũkaga mathukuru-inĩ nĩguo gũkũrana mabataro na gũthũrima ũrĩa mathomo maratwarithio na mbere. As we go into CBC, which is now fully implemented in our primary schools, the full cycle now has been achieved in our primary schools, and therefore we are able to appreciate what our teachers require, what our children require, and therefore making sure that which must be done through this school visitation, classroom observation, and giving returns to both the Ministry and Teacher Service Commission. Gĩikaro gĩkĩ oho nĩ kĩarĩrĩirie ũrĩa ũgitĩri wa arutani ũkũgacĩrithio mathukuru-inĩ, na ona kũhanĩrwo ũguo KIPSANG akĩruta mũkana kũrĩ arutani kwĩgĩrĩrĩka wĩra-inĩ wao, akiuga Ministry ya Gĩthomo ndĩgũthaĩrĩra ũgũta ũkinyanĩria-inĩ wa mĩtaratara ya gĩthomo. Not going to protect any incompetencies on the part of anybody, including our teachers, that if they must deliver to the expectation of the Kenyan people, to the expectation of our children, so that we can all make sure that the investment that we are putting into our children, into our schools, there is a return on it. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa.